tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ngai igwathana ciothe ciaku ciũke igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani, mũndũ wa thĩ nĩ wa kũriganĩrwo, na mũndũ wa thĩ nĩ akinyaga handũ akariganĩrwo matua marĩa atuĩte. No nĩ werire Ibrahimu kũngĩoneka andũ atano, no maiguĩre tha, no ririkane itũũra rĩa Sodom na Gomora. Na rĩo mahinda maya tũrĩ, matukũ marĩa tũrĩ, na Ngai nĩ ithaithana rĩa ngoro citũ Mwathani ũigue tha, ũtũkinyĩrie tha ciaku gatũrũme ka ũthingu. Tũhũthĩre itaitho ciaku cia wĩra tũgĩthiĩ kwaranĩria na andũ aku, na andũ aku mahe ũtaũku na mbugwĩro na ũmenyo na guokerwo wa kiugo gĩaku gatũrũme ka ũthingu. Jehova, tũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tondũ Ngai he kũndũ tũthiaga, na he kũndũ twetereirwo, na he kũrĩa tũgatũũra, na kũrĩa tũgatũũrania nawe, rĩo kaguũranĩrio na ũthamaki waku na riri waku. Ithaithana rĩa ngoro citũ ũkiuga tiga matukũ macio makwĩhĩirio, gũtirĩ wa gũkahonoka, na ciothe ciaku iria itarĩ mũhaka na itatĩagĩra andũ maũthĩ, reke cikorwo ci igũrũ ritũ gatũrũme ka ũthingu. Naguo riri na ũtugi waku ũke kũrĩ andũ aya aku, o kuma kĩgongona-inĩ nginya kũrĩ mũndũ ũrĩa mũnini, nĩgetha Ngai ũharĩrĩrie kanitha wa marigĩrĩrio. O torĩa ugire kanitha wa marigĩrĩrio gakorwo na glory, ukira kanitha waku Kristo ũrĩa wambĩrĩirie naguo. Jehova, tũiguĩre tha tondũ twarorania ũndũ ũcio wĩna ngũrani nene, no nĩ tha citũ, nĩ tha ciaku itũmaga tũkinyanĩre na igoka igũrũ ritũ. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai wa mũrũgũ Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Yes. And amen. So karibu sana. Asante sana. Yes. Amen. Good, na kamwiria ngukaribishite nigetha umwe twina kiugo ngwicira kiritarito kidogo. Yeah. Nimegũtũrekera. Tũrĩa mbaa kũmera matũrekere tondu ti ithuĩ. Sure. Rĩu koguo mũthĩ hota gũkorwo gũtarĩ na mĩtheko mĩingĩ, nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ũrĩa kĩhana, na tũkĩmĩheanaga ũrĩa ĩrĩ. That's true. Ĩndĩ mbere ndaya ngũririkanie nĩ wega gũtuĩka mũmemba gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV, harĩa handĩkĩtwo join, ũkwamba subscribe, na wona warĩkia gũsubscribe hau kando nĩ ũkuona notification bell. Warĩkia kuona notification bell click, na twara ũguo tu hau mbere hena kiugo join, click join, gĩkũhotithia gũtuĩka mũmemba witũ, no tuĩke lifetime member, no tuĩke Barũthi TV partner, no tuĩke Barũthi TV diehard. Koguo ngĩingĩra hau nĩ ũkorwo gĩcagũra mũmemba ũrĩa ũkwenda, na ĩta njĩra ĩmwe ya ona gũsupport Barũthi wa Thayũ TV nĩ ũndũ wa tabarĩra iria tũkũrehagĩra gũkũ. Wona watuĩka mũmemba no wa support Barũthi wa Thayũ TV in a way. So no tuĩka lifetime member, Barũthi TV partner kana Barũthi TV diehard, na nĩ ũgũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa makenyitĩrĩire tabarĩra ici. So karibu sana pastor. Asante sana. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Ndũkĩreke njĩre andũ aya Ngai amarathime mũno nĩ gũkorwo magĩtũthikĩrĩria, na gũkorwo marĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Kingdom Seekers kũrĩa Gĩtengera. Inyuothe nginya muoka Kenya mũka kanitha gwitũ, na arĩa mũtahotaga, inyuothe mũrĩ a bata mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ tũmwendete na ndoka kwaranĩria na inyuĩ kiugo kĩa Ngai na njĩra nini, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ he mũhunjia ũrarĩ haha mbere itũ na aratũbundithia ũhoro wa kũigua Ngai, na aratũbundithia maũndũ maingĩ mũno. Niĩ nĩ thikagĩrĩria, niĩ ndirĩ hunjia arĩa matathikagĩrĩria hunjia arĩa angĩ. Ndahota gũkorwo ndĩ ndabibi kana mĩrĩo, na ng'ondu ndĩrĩithagio tu nĩ mĩrĩo tu peke yake. Nda ndabibi na kĩna maũndũ mothe, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ maranjũragia ciũria cigana ũna, na marauga atĩ ndahutirie ũndũ ũcio mũthenya wa Monday, na ndaugire iroto ciumaga kwĩ maũndũ mana, na mothe me thĩinĩ wa Bible. Nĩ kũrĩ kĩroto kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Job 33 kũrutia mweri wa 14. Hau nĩho Ngai aragĩria andũ ake matikagwe marima-inĩ na kũhonokia mĩoyo yao na gũthara mĩoyo yao ndĩkathi kwa ngoma, nĩguo Biblia ĩtwĩrĩte, na wanatũthomera kiugo kĩu haha. Na he kĩroto gĩa kuma kwa ngoma gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa Job 4 kurutia mweri wa 12. Hĩndĩ Job arĩ ũtoro-inĩ mũritũ, nayo spirit ĩgũka ĩkĩrũgama mbere yake, na wenda kũrane njuĩrĩ cia mwĩrĩ wake ikĩrũgama, namo mahĩndĩ make makĩinaina. Na nĩ ndaugire he mũndũ ndĩramwĩraga thikũ ici aikara hakuhĩ nawe wĩtagwo
Eroda ni urarota iroto tondu ni wambiti gutuika muthuri. Biblia niguo yugite matuko macio ma muthia athuri ni makarotaga iroto na ndie kana gututhomera kiugo kiu. Na wana kana iretu makoni ucio niki. Hallelujah. Na thiko ici na ni kuguitiriria maguta onoko to guitiriria onoko ni makuruga bora tu corona protection ya Ngai. Ungekinya ungithoma thiini wa Joeli kana uthome thiini wa ibuku ria Atumwo 2 ke ngororere tu nigetha tutigathi kunene ungiatuthomera muhari wa 17 yeah 2 muhari wa 14 ukinyia tu o muhari wa 21 nigetha andu manyite kiugo tutiae ko wekati 2 kurutia muhari wa 17 2 kurutia muhari wa 17 Ngai akuga atiriri riria matuko ma marigiririo magakinya ningaitiriria andu othe roho wakwa na wariũ anyu na arĩ anyu makarathaga mohoro na wanake anyu monage cioneki na wathuri anyu marotage iroto na tithero matuko-inĩ macio ningaitiriria ndungata ciakwa cia arume ona cia airĩtu roho wakwa nao marathage mohoro na ningonagia morirũ igũrũ matu-inĩ ningonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona ciama gũkũ thĩ namo nĩ magũitithia thakame na ma mwaki ona ma thatũ wa ndogo. Kiyo kile tũgũkĩrora nginya thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia rĩa Job. Thatũ wa ndogo ũngĩrora tene gũtiakoragwo kũhana ũũ no rĩu gũtũraga thatũ wa ndogo. Okay, this maũndũ ma mothe tũrona rĩ, it is a preparation for the second for the rapture, not for the second coming of our Lord Jesus Christ. Andu mamenye ne kuri kwa kuyo gwa kanitha na ne kuri gucoka kwa mũrũ wa mũndũ. Tondu andu othe mauga metagirira kuyo gwa kanitha. Andu aria turakorire kuri Egypt, twina wa Egypt twerirwo kuri kanitha ithatu tu. Twina Christianity na Judaism na Muslim. Judaism neo maugaga atiriri Jesu ndarioka na metereire Jesu riria agoka na riri no hoti munene no hotani munene nacio neo makahota tu kwihonokia na thakame yao. No riu ri andu aingi ni mararega magwo ni gutaũkwo ha Biblia rauga atiriri ati matuko macio na nikorona nginya ibuku ria Job rugite atiriri ni gugakorwo na kirima kia nguo andu aria mendagia mutumba ri muthenya ucio Ngai ni akamaririkana muno tondu kirima kia mutumba kia nguo gigakorwo ndigite in the book of Job. Kwa Ngai ambite kuga atiriri matuko macio wa muico ri irima iria ciaumaga ndogo ri ni ngakiria ndogo jihorie na theruji etagwatia na gikuyu theruji etagwatia neo theruji akatameta kiria neo ice ni githungu ni kio theruji neo theruji barafu yes na barafu ngocia na barafu no githwairi barafu nega yuri irima icio na barafu he muiritu ukorwo guku Kenya na ni mwendete to Porinio Jiroge henya mwambiti kwandika kuma yoi Ngai aramuteithirie athie kure Sodom na Gomora na kuria Ngai acinire itura na magma ndacoka ndiona kindu atumaira arauga atiri arandika thiini wa Genesis hari Ibrahimu onire mihumu ya mwaki ugiaka na Sodom na Gomora na arekira mbica icio iria we arathire arona kuria acoka arauga na kanua gake na arandika scripture nyingi arauga atiriri now he understood ati uria Ngai aririe hono na Ibrahimu ri matuko macio nimo turi ati na mihomu ya mwaki na ndike turona nginya crack ine ragira mai mahiu na thirikari iratangatha Deonia Astrology maraugire atiriri riu ni rakinyira handu irathi ira rotate vice versa nini nyenda kumarona sometime nigetha umenye hari urugamirire ndacoka ndiona gwatangathwo rũĩ rwera twathuhunjirie haha thĩinĩ wa Bakuri ya mũgwanja the Efrate maraugire ni rahoire na Biblia yugite njũĩ icio mai Bakuri icio ciaitĩrĩrwo cia marakara ma Ngai rĩ nĩguo gũgoka njũĩ icio nĩ ikahoa na kĩo gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kanitha nĩ kũiyũraiywo na kĩo gĩkĩ nĩ kĩmenyithia atĩ matuko ma mũthia nĩ makinya. Na wewe watuthomera haha rauga atiriri matuko ma muico ni ngaiyuria anake akwa anake na iritu ni makaratha mohoro ni iritu makaratha mohoro anake ni makona cioneki na wathuri ni makarota itoroto na wana uri rarota thiko ici nginya tu Egypt na gikahinga ni tondu it is a preparation ati andu mamenye matuko maria turi Ngai agicoka akiuga matuko macio ri ni ngaiyuria matura mothe na ndogo kana thatu
giki kibi wona atari kibi na kuo niko gako na bara na uitikaji wa thakame na kire nguga ati okay ndarodi astrology makiuga atiriri ati marenda marathiga na bururi witagwo Saturn tandu atari na guku ni areas ni maithe maitu machunguzire na maraugira atiriri gugikinya ihinda ritathiite kora yuri ni marona tandu maguthamio guku athi ne gukunjwo na merot nigetha andu macoke maingire thiini wa bururi ucio witagwo Saturn acio ni astrology maruga uguo ati ihinda ritari kora yuri ino athi ne gukunjwo na meroti no Biblia igwete thiini wa Revelation ati ikavanishira uthiini wa Ngai agacoka makauga atiriri ati kuma uri andu magathira uguo mekore me bururi ucio witagwo Saturn no ndiakiuga ni gwa Saitani onyite gatanda andu mata kuga pastor ne ni thite gwa Saturn twathomaga uhoro wayo no uri no nya maundu ma Ngai matire maundu ma Ngai ni marito muno na ni makinderu na uriku mwingi muno na tungirora undu uyu wothe ri Ngai ni aragia mundu ratwira na ndacokera ciugo icio thiini wa Job chapter 4 verse 12 hau neho iroto cia ngoma ngwici producer itu ni agutwandikira hau thi wathoma Job chapter 4 verse 12 kiu ni kiroto kia ngoma haria ngoma umagirira andu thiini wa iroto haria kiria Eucubus and Succubus haria monitoring spirit haria aria makuire haria manoho maria moru moka gucerera mundu riria toro kugo na methaga hindi no na Job we ni ungituthomera kiugo kiu ri ugututhomera nigetha tuingirane kiugo tuthomere nigetha andu matige gukorwo hanini Ayubu 4 kuruta mwari wa 12 he mundu atwira etagwo ira na nema etagwo ira thengio muno mwari wa ithe witũ Shiro wa Ngui etagwo ira tumesoma wapi please Ayubu shigana atepasa kumbe you for adolawzi mimi I follow everyone nigetha kumenya andu haria andu marorira na haria andu maraingira na kila kindu ona ine ndendete gukwira urore undu ucio nigetha urore haria tuonagio horo wa Sodom na Gomora inya kuruta mwari wa 12 ni kuri ko horo karanginyirire na hitho na mamatu makwa marakaigwa gakihehano utuko ngicurani uhoro wa cioneki cia kumakania utuko riria andu makoragwo mari toro munene nginyitwo ni guaya na kuinaina na mahinde makwa mothe magithingitha o hindi roho urahetukira o uthio-ini wakwa arona roho wahetuka uthio-ini wake na cio njuire cia mwiri wakwa irambarara roho cio rarugama no ndinahota kumenya uria uratarie mbere yakwa hararugama muhianire wa kindu ndiracoka ndiraigua gukiario na mihehu ukiurio atiriri mundu wa gukua ri ahota gutuika muthingu gukira Ngai mundu ahota gutuika mutheru gukira mumumbi angikorwo Ngai ndangihota kwihoka ndungata ciake ri na angikorwo nionaga araika ake mari na mahitia ri githe tona mahitia maingi muno ma andu aria maturaga nyumba cia ndoro acio mithingi yao iri rukungu-ini acio mamemendagwo na ihenya gukira kihuruta kuma rucini nginya hwaini moinangagwo tucunji magathira tene na tene matekurumbuyo githi mikanda ya hema yao thank you Mr. Farodhi and director of Farodhi TV, God bless you so much. Ndenda kwaria njuge atiriri watuthomera watwira atiriri Ayubu ari toro-ini akigwa karoho gakimwe hendo etoro akigwa karohuho na thiini wayo hakiumira roho ya Githwairi yuga atiriri ko wina ya Githwairi hau ngatuthomera yuga kukasimama pepo we ni amenyire ni shaitani no amirora ari ndahotire kumikurana na riria yokire arugama mbere yake ri ikimurambia kumwira angiko Ngai nionaga andu aria thingu mariehia na Ngai ndahoka ndungata ciake ri na nionaga araika kitamehagia ri we mundu wa thiri utari atie na ni ndenda kuga atiriri Ngai ni aragia through kiroto na ngoma ni aragia through kiroto na situation ni aragia through kiroto thiini wa Isaia na no mundu wa Ngai wagirire kugia nota ukua kumenya ati Ngai matuko maya ma mwisho jana Githwari tuthomere basi nililetewa neno kwa siri sikio langu likasikia manongono yake katika mawazo yaliyotokota katika maono ya usiku hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu Biblia torogoka kanene hofu iliniangukia na kutema kama urugamie gari engineer kande ngome ndio barabara hofu iliniangukia na kutetema iliyoitetemesha mifupa yangu yote ndipo pepo
ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya nisiweze kutambua sura zake. Aborogamire hau yarugamire ki pepo eyo nigetho ndakahota kumikurana na no nderire andu atiriri na ndacokeria nginya Ngai ngatho ndungatira ari ha mbere augire atiriri na Reverend Kevas hendo mwaragi nake horo wa uria Ngai ni aragia na maundu maingi no nguga atiriri thini wa kiroto-ini ri Ngai arageria andu ake na ngoma ni arageria no ngoma ni okana na face utangihota kumu understand na nikio wona nginya hindi mundu aragana agakona spiritual husband spiritual wives akaheo irio yukaga either muciari kana egoka brother kana your ex kana mundu mwari related ona kuri andu marota na efarothi wegwa kuwitoro pio yakona muthuri ni yoka na akamutungatira pio na akambi kugana ne mafarothi arari gwakwa no riuri it is a spirit tondu irenda no aruga atiriri iyo pepo ikasimama nisitabue ni nini na hindio mahindi ma mwiri wake ne koinaina mainainaga na njwiri cia mwiri wake ciothe ikarogama kuguo ri ngoma ni aragia through na kiroto na nikirona many religious kanitha nyingi andu ni marami base ne to muhunjia ureita Jesu Kristo uyo kuratuika mwari araugire atia Jerole mwari araugire to ni arorire nginya news ini aja ni ndirore ndisira atigiria araika mamuru oi mwari araugire atiriri itheri anyure canga kifuyo kia 5 liter that's very bad no anyita na arauga atiri amaingatire na kinaki no ungirora kaundu gothe ri ona nabia ya wonaga mundu ambagia na kiroto atakumenya kiroto kana ni kia Ngai kana kia ngoma akora no igwa akorino makiuga atiriri line Q line ya baba ni kuri line icio muga imekatwa line the obeto ide gino twamerithia atiriri mundu ahonoka okaga iguru ria mbere hindi otahonokete withi na ngoma ndari na wira nawe wahonoka oka iguru ria mbere ri ni ngoma ambagia gutengerani nawe hari farothi aratujiri na gukunyandara urauga atiriri ti ngoma ndenda kuboeka na ndenda guikara wika arega gukurekita ndwariga wa kwaria nao na guikara nao wahonoka oka iguru ria mbere ri iguru ria kerri ikaragwo ni mapepo ugithoma thini wa Ephesians chapter 6 from verse 10 nego shira tukwenda andu maratwandikira ni wairi muno maratwandikira scripture hau ya kwamba thini wa Ephesians chapter 6 from verse 10 Biblia iwa bara ria turwagatia mwiri na thakame no ni bara ya kurwa na mbutu ciarera-ini mutumia ule wetagwo Queen of Heaven aika the second of heaven na noe utalaraga andu makirota iroto cia kwa ngoma noe wathaga spiritual husband noe wathaga spiritual wives noe wathaga andu aria marotaga na aria makuire no yani no iroto ciothe njuru tondu thina tukona three spirit ni kuri holy spirit ni kuri familiar spirit na ni kuri kindu gitagwo evil spirit na indo ici ciothe ungiaga gucikurana no uge ciothe ni holy spirit indo ici ciothe ungiaga gucikurana no uge ni evil spirit indo ici ciothe ungiaga gucikurana ni familiar spirit taru anafio the maheni ri mahuthagira kindu gitagwo familiar spirit na nikio igwa makiuga line Q asema bwana ni guguthiukuku yani all those things maundu macio mothe maoperataga na familiar spirit ungithoma thini wa act he mutumia wa maga Paulo na Sila thutha akiuga akimeraga miaka mingi ici ni ndungata cia Ngai familiar spirit nginya mundu ni aguka kwira farothi ni ndiona hena ngari KDG hakwira-ini na ngari yo ni ya black na ukire ya pakwa thaa 3:30 nema nionio no ndanonio ni roho mutheru onio ni kindu gitagwo familiar spirit nonio ni familiar spirit ri andu acio manyitagirwo the second heaven na the foreigner angel ndio ngire ndarithia horo wa marangi nguye cia marangi andu aria introducagwo ni the second heaven ni the foreign angels ni araikare matairwo matu-ini they are wicked angels no metagwo the foreign angels na nio ma introducaga nguo cia marangi na ndiuga nguo ciothe cia marangi ni njuru nona riu taurire ndina marangi ma papo na kira kingi no kuri andu mauga ati no nginya wikire nguo cigana ona nigetha unyite raini magikira uguo menda makonectaga thini wa second heaven na ngiruta nguo icio ndangihota kuturikania the second heaven na nikio Paulo arauga atiriri ndoi kana ari thini wa roho agiturikania agithinginya iguru ria gatatu akiona Jesu guoko-ini kwario auga nie ndiari na Jesu guku thi na ndionire Jesu no ni nditiaga tondu ni hunjagia ho wa Jesu tatu aikarite nake guku no ni ndahotire guthi iguru ria gatatu na ngiona Jesu Paulo akauga atiriri ndiwe ka ndari thini wa kiro neki kana kiroto no ni onire Jesu iguru ria gatatu kuguo iguru ria keriri rikaragwo ni mapepo
no ngituthomera thiini wa ibuku ria Ephesians ri ithatha tukurutia mwari wa 10 ri yuga bara iria turwaga ti cia mwiri na thakame atiga thome ihenya haha na ona utuikanie gikoyo ni ngeikaga ati ni ukiwe no thiaga na pro egi atoigareko Ephesians chapter 6 from verse 10 Efeso chapter 6 from verse 10 or the Bible haya ba Qurani advert the producer gwesiria aya Efeso chapter 6 from verse 10 Riga atiriri uhoro wa kurigiriria ngumwira atiriri giagai na hinya thiini wa mwathani mukihotithagio ni uhoti wake munene mugege na hinya thiini wa mwathani uruta thauti njega Ngai akurathi ija mundu akaigua ta tucokere hau ringi uhoro wa kurigiriria niguo uyu giagai na hinya thiini wa mwathani mugege na hinya thiini wa mwathani mukihotithagio ni uhoti wake wa Ngai ti wa mundu mweohe indo ciothe cia Ngai cia mbara niguo muhote gwitiria mawara ma mucukani nigukorwo kugiana gwitu ti gwa kugiana na aria mari na mwiri na thakame no tugianaga na athani na mothamaki na mahinya maguku thi ino iri nduma ona mbuto cia maroho moru maria mari kure iguru maria mekure iguru koguo ha matuine ti ongeje kana ngoci wathi na ndegeri no amenye ngeinde ikara matuine umahetuka goka matiga andu aria othe me bahari na me America ni mamenyire ngeinde ikara matuine koguo mature matumahetuka gwa waingira ndegeri no ahetuka matu na nduragethi kwa Ngai na he kiugo ngoka gukuhunjiria haha na ni njone kiugo kiu ukahe maita meri tondu Biblia iuga atiriri o kiambiriria ri Ngai akiumba muthenya no tuko na akiumba iguru na ariko by the way he handu ikaraga he haria Ngai ikaraga baruthi ino ni topic ndia menya atiriri ikuhe bunjo tengi ndia hunjirie mande munjo mwe ekore US arauga atiriri ndie kana orire comment iyo augire atiriri ona tungihia ni roho tucokagia kuguo roho ndeheraga twehia no ndacokire ndiakimwetha ndiamutariria anje atiriri ni pastor Doka guku America ri ndonie tari kacha tari o gikoyo gutugia guku Kenya tondu guku ri ithu twakoria ndu guku njohi ti mehia korona mundu ti mehia ona ungikorwo na andu eri atatu ona tariu akenjia ikara ku Texas ni ukirago ngo mugacenjania mutumia umwe we ndugithina wakwa muthi na ni tutungana rucio rucini na he kindu kiriga kuhanika kida kuhanika nikina ngohu Bwana asifiwe sana. Bwana wake na ngohu. Bwana asifiwe sana. Sababu bela nite macenjanie. So hano ndauga atiriri. Na no atuthomera kiugo kiu. Mbuto cia rera-ini. Na maroho macio nimo mathaga mahinda. Korwo twi no hoti, okay, he haria Ngai aturaga. Riu ino ni topic ndito muno tondu na ndora ni ona he mundu auga Ngai mwathani he mundu he muhunjiri tagwo riri apostle ajuria atiriri ati Ngai mwathani na ni mani ndie ndeciria undu ucio he handu Ngai ehithite okay iguru ri na thi ri ni Ngai waciumbire thutha wa kuona mundu ni ehia kuguo he haria Ngai aikaraga kuguo ti iguru Ngai aikaraga na ti guku thi Ngai aikaraga na reke tucoke thiini wa kiugo ni tutika andu matigambie no marenda kuria ciuria guku ndito na ni wega Ngai atuteithie na tuhe uguokerio wa kiugo kia Ngai baruthi kindu kimwe Ngai aranjariirie na aranjatha ucoke thiini wa message ira ndagwathite uhunjagiria andu kumahingura na kumahota utari gwitigira okanao utari wa gwitigira atia kana atia no utari wa gwitigira ndugetigira mundu uria ungikuraga mwiri gwitigira uria ungikuraga na gwikia Johannam kuguo ni wega kubundithia andu uhoro wa ma na kumahota uku na igwa na umiuria twira it's normal life to change wife and a husband at diaspora mehia matheli Naomi tayo tukahuranira pastor ndiko ya jabra ndi ndiko ya Ngai asa chirwada asa ati mundu ndo akindo kame harati ukanga kuria thimo weko ndira guko me harati keke thina guko na wanyambire twaikara na kau tukanywa kira turanywa hatire thina Ngai aroiguana Ngai yeah na no tweteire Ngai yo ani nataka kuongea na Naomi Kei Naomi undomira namba yako WhatsApp-ini ndie kani ule wa Sweden kani uriko ndio na tari ule wa Sweden uko ni wa Sweden unyandikire message I want to talk with you na jiri andu atiriri
watwira atiriri thiini wa Ephesians ati na maroho ma kuria riera-ini kuria iguru ni andu ni mamenye atiriri hindi urarathirwo ri wambe umenye no cio urakurathira na roho wa Ngai he maundu ma ni kwa sadama kana igwo tugianaga na riri na tugianaga na athani mothamaki na mahinya maguku thino irenduma ona mbuto cia maroho moru mari kuri iguru uruwaga na maroho maigana matano ruwe ukaneke deliverance ri njira andu tie guthio deliverance we magutothi nikyo nyamba guthikiriria andu ngacoka ngamabundithia mathaa maya ndaingira deliverance ri mundu ucio ni aguteithika na ndia kumenya niki ararwa nakio na ndia kumenya ni maroho mari kwa ararwa namo na ndio ndakwira muhunjia wothe muini wothe muhoyaniri wothe amba wethe kana mundu ucio arahuthira familiar spirit kana arahuthira holy spirit kana wicked or evil spirit ndakwa icio ciothe ni spirit na nigukwira Faruthi ndona mundu wi haria handu etagwo Kandara mweru muthuri muthaka muno nucio ucio Ngai aranyonia na ndona tetagwo Karanja niko utari Karanja bado makahura hira prophesy oi Ngai wake gongona ukuri Ngai ndakuona tieto kiuma Texas atoe na producer kaguda mai wala kazi waje kieto ndio la kwatiriri ukuinjirira hana uthie nginya hana wakinya hau ndugathie na kuu ndugathie na hau igira oguo ikorokio na ndio niki kitumaga andu more na ndio no Biblia yuga atiriri andu akwa moraga ni tondu akwaga umenyo na Faruthi no ndenda gukwira undu uria ndageire na encounter na Ngai muthenya wa Saturday utuko gwike Sunday na ndio ndenda kwira andu a Ngai amuteithie na muhingure maitho nigetha muhote kumenya familiar spirit Paulo ri andu mutumia ucio ni athukumaga andu acio muno ndio mundu ngimwekirite media-ini auga nita eliminate na nita na andu a media to thukuri nona eliminate ri reke ngwire tu hekiru gitagwo familiar spirit ndungihota korogu in na korogu out na ku asha in na ku asha out roho mutheru wa Ngai ndendo nyita kiugo giki ndego tondu wa mushirika witu kanitha-ini arokire arauga atiriri ati pastor ndendo tuteithagie hindi roho raria ri ukamutinia atiekuria mathaa maingi ukamusign in na ukamusign out yani Biblia yugete atiriri ati mundu wothe ati ungikaba ruma Ngai ni ukarekerwo ungikaruma roho Jesu ni ukarekerwo but whoever will blaspheme the Holy Spirit ndakarekerwo ori kanari kuguo ni wagiriire kumenya atiriri ungikuna mia ni roho mutheru wagiriire gwitigira ni nyingira kigongona Ngai na ni kigongona kiria nduraga na ni njui rire roho araria na ni njui hindi roho atararia twatiro githoma Nairobi a certain guy na nike ndauria murata waku ure witwa Maserina mbona asiwe sana Maserina na ndiko mweta muno mathire handu kuhunjia muhunjia cia gikira gikinya kiuga ne akomurathira akimana ndona kwanyu kwina cukari akimana witwa gutire cukari wiko gutire cukari na ndio kanitha irurite yo akimwira ndire ugo ndio he handu ngomaretha murango wakure cukari akimwira ona gwitå ndangäona oro cio murango guo wenyewe ngoma ndangäwona agäkira akimwira atiriri na nä ndärona kwanyu nä kå rä wa divorce akimwira ona muthuri wakwa no koragwo bamba tu bamba utie roho wa divorce acokia akimwo nä kä tia gå thå ki gä thomo ä tä kä ra nä tå kå rekebisha na hau thutha må theri ä tä kä ra nä tå gå thondekana hau handu ndakwira mundu wa Ngai no nginya umenye gutaukwo ni maroho maya matatu Holy Spirit familiar spirit na familiar spirit ndi ciothe yoneka ta roho mutheru no roho mutheru ndari wana na ndari vituko na ndari urimu nigocokera ringi roho mutheru ndari vituko ndari wana na ndari urimu tondu menye ni Ngai we mwenyewe kuguo akiaria aragia efashireire you cannot log in, you cannot log out, you cannot sign in, you cannot sign out the Holy Spirit of God. Ondo akeri roho ndaragia fuata utaramenya uria arauga no thome Biblia yuga wega muno ati ihinda riri ringi ni to ndiandikije andu horo wa Valentine andu ukinjia ati ndienda gutwara ngaro ya Valentine yakuri thome thiini wa ibuku ria Numbers 19
yuga naguo mweri wa keri muthenya wa 14 mweri wa 2 Ngai akimera mari kaburi ke mururuma na maria na manyeni maria maruru uguo niguo Biblia yugite ndandikire andu othe hata andu augira tuhana maroho Bwana asifiwe sana. Na mawe ke withdraw. Uguo niguo Biblia yugite ati mweri wa 2 mweri thiko ya 14 andu othe maria kaburi ke mururuma na maria manyeni mothe maruru agiko twafuata kiugo kia Ngai utia handu ndoni no agurire keheo handu no ruri Biblia nditwirite horo wa keheo no ugutuane roho Faruthi au turatongorio ni umundu Faruthi ngwire atiriri ungiga mai maya ugi atiriri what I command you we kirekano-ini gakwa thiini wa ritwa ria Jesu na wari na thiomi shekerebe na maganda ndagwatha no ngiruga biti nyanya hatirenda mahoe na hatirenda kwario na thiomi ni ukundure wikire ngirathi onywe tiga kunogithia andu kanitha Bwana asifiwe sana na ni ndenda kwira andu atiriri Ngai niko shaira arashaira kanitha wake na nikuhonia arahonia kanitha wake Biblia yugete atiriri matuku macio ma mwisho ningoneka ta ndigite andu akwa no ningamaiguira tha ringi ndimacokererie ndimahundure njira-ini ciakwa maiguari wa kuigua aremi iguai kana muikare igurai matu kana muige utire watho mwaro uketie koima iguru ukorwo ruthi ni kwa mutheru okay ni kwa mutheru ugo hakwa maguta mukonyo ati no amesema ni nimekurika kurina koti na nini utire watho mwaro utire watho ungi tigo ria wa Ngai na Biblia yuga Ngai mwa aragia oide na ndomeri ya Ngai ilikora asari ya mwana wa Odedi akirothi wira muthamaki Asha ona nona hatiri handu kuma kiaberia nginya njegekeria Ngai arauga ho kori na mazeka ya taba ni ndona ihwa na thutha na Ngai auga urute gicunje gia 10 nigetha ihwa we gutia Ngai yugo thambio Ngai yugo thambio na holy water roho wa Ngai ndari mbukirira roho wa Ngai ndari bara roho wa Ngai ndari mbukirira ona agigukania ni kurira ariraga Biblia yuga atiriri tutie kuhoya ni roho riraga ri thiini witu na mwini wa rwimbo wetu wa Philip akiina akiuga atiriri ati roho ariraga thiini witu akauga aba arutete thiini wa Romans ati tutie kuhoya ni roho riraga thiini witu ndio twihitie akauga aba father no ruri ni atwathiete Roisabu na atirira ho Ngai akiuga ni ngomuruma agitweta ngui ni ngomuruma ni mundu akareti ni ngomuruma ngui ici na Pastor Simon akiroga makiuga Ngai ndagita na ngui githomo gigithuka noguo na ni conference to yuritio ruri uyu tandu ni ahitirwo na ni ndirire anabia gwitu kanitha-ini tandu gwitu nituthagira nituheaga that grace roho akaria ni wega ongikuti Ngai urakwariria matiga kuikia mwaki-ini ukionaga and I normally teach them the word na gutire roho athia contrary kinyume na neno kugo roho akiaria utukanie na kiugo wona kana niguo kiraria Ngai ndangiuga to akwa maguta njaga na guku mire-ini itonga maithie na kiugo tigo kirauga na ni kanitha wa Ngai arenda gucokereria kanitha wa marigiririo na gucokereria kanitha wa Kristo nigetha urugame na wihande na urugame oko ni wenda kuhikania tiga kuheni muiritu ati ni roho waririe mwire nie nguroriri uguo ndarora githura ndarora hips ndarora kina kiria giothe ke uguo mucietaga iyo zote ni angalia zikanifurahisha tiga kuigirira roho mutheru ati roho mutheru ameniongoza hakuna utie mundu utongagio ni roho mutheru kuhikania na ngikoro ni munavio na ngikoro ni muhunjia kia utwira roho andu aria manarathirwo ruo ruria makoragwo naruo makoro na keno na mutumia uria twakuria kuria na ciana mugwanja twahindio twari kwa Merabu ni kurathirwo arathirwo ko ni mai mahiu akirathirwo kinengirwo mundurume na nitakuria twari Nyandaro muthuri kana kaya kuruka na miaka 13 na ena twana 12 ndiga rweke ila frame tiekire irabu ena twana tuigana 12 twana 12 kana kuruka na miaka igana 13 ana oni yake tutioni haria makomaga ruenda kujianira ho amwariria aciare ciana 13 Faruthi ya andu magirire gwiciria na gutaukwo na matige kuigira roho mutheru wa Ngai igenyo ciothe angikuni amenya urenda muingi wa andu utige kuhenani na roho mutheru tondu wena matuire ni muorano
we na Johanamu ni ayehurukire riu na ciama iria ringi kana cia kwa ngoma ukauga ni Ngai ureka ciama. Jesu agioka muthe andu mangimaka muno watuthomeire atiri thiini wa kuguririo 14 ukiuga atiriri ati nayo ndamathi iyo ri nigekaga ciama nginya gakia mwaki kuma iguru goka guku thi kuguo ti ciama ciothe cima kwa Ngai not all miracles come from above. Ona ngoma ni ciama ciake niguo tukenagio ni ciama kai Farao atare Musa araiga nyoka muti ukauma thi Farao aganga kuria wari o hau wari hau muguro wathire nginya territory ya Farao hau niho aigaga miti gatuika nyoka. Biblia uga atiriri ni gugoka andu na rito riakwa no ti ndi matumite ugituthomera thiini wa kuguririo 14 uhoro wa ndamathia ire goka ikiringa ciama kuo ciama ciothe ti Ngai uringaga tondu this is a competition kingdom. Kugu utanamba kuga Ngai aroiga Ngai arauga ri wecirie keri utanamba kuga ri nae kuri na mazeka ya taba Bwana asema wabaoria kana Ngai kana ngoma oraria tondu othe ni Bwana no othe ni mari araika no othe ni mari mahinya maria mahuthagira. Biblia yuga na goro hamuru ukiingira thiini wa Daudi akimwira atare Israeli othe akimatara Ngai yake ukakimuria why Ngai yake murehera mwanangiko na bara nene na ndio Satan wirire Daudi atare andu ni roho muru waingirire ukira Daudi tarando na ndo ndakwira atiriri it is not all miracles come from above. It depend na huyo andu mathia Nigeria andu magathi Tanzania andu magathi Zimbabwe kugira power. I have one pastor in our church ajirie kwere mwathire Nigeria weta wati na huko Zanzibar huko roga na huko Rito ruri Tanzania ni rarigania na mara wala wacoka mahunjia maituri ni kuigwa andu ya morithie ati ahunjia magiraga mahinya kunaini maragwetaga tura kau atura kau mathia guthondeko. So not all miracle come from God, not all miracle come from Jehovah. Niye mundu angenjira ati mone Ngai oke ndimuhikie no ndimurie na ngoma roho cio agerire ku atanoka kunjariria ni tondu ndungikira oguo kurota ni njio no ureherwo ni ngoma uyu kiroto no ureherwo ni ngoma undu wothe na ngoma kwire ni Ngai waria tondu ici ni spirit utangithima na ratiri no utangithima na maitho utari na kindu gitagwo discerning spirit na discerning spirit ni koragwo na andu othe no nginya ukorwo wi deep in spirit. Thiaga na shirika gwitu wa Pastor Paul na ariangi ngamera guko toingira ni kwa nduga majini tukere kiugo tukerwo ni kwina majini ngathi ngamera guko ni territory ya Rogi tukerwo ni kwa Rogi tondu wathi he mutwana na Ngai nginya ukaigwa munungo ukiingira territory ni ndo ngioka kigongona-ini ngwiraga ma he mundu urahenanagia atiri muthigari na agoka kanitha gwitu ihinda no ni arakiurire piu muthenya umwe Ngai akenjiuria na wandom knowledge kwani Tuesday ngimukora na kuyurite kanitha ngimura why unanidanganya you are police officer and you are not a police officer na nginya na fengo ala na niĩ ndorete oka ari mwoguo na ndiko ciothe ndaroka muthenya umwe Ngai akenjiuria ndi kigongona ire ngimukora ngimwira wewe ona secretary mamakire muno ngimwira ko ni unandanganya wewe ni police officer mbona unandanganya watu people that you are police officer aina nilio ageikara ona ongea amwirire kuna mwingine nilimwambia hapa nikamwambia kwa nini unadanganya watu kwa nini unadanganya watu angikuni wenda mbeca cia andu a diaspora na andu a America ri ira mundu agutumire handu akumwira roho auga utume milioni 5 uhe document na ati roho ni arega cia ni ciarega gukinya uihuririe kai Ngai uyu kari mukonman ora ngoma ndakire na raithi gukira Ngai bona swe sana katwarie ma ngoma na raithi kuici ngoma na raithi gukira Ngai muthagugitio kihuri ri Farothi woka ngoere mwana thie cukuru nduri na school fees ngwero ni marogongona makwanyu aborute gicunji gia 10 kia 50 nigetha tunanga ukwamba kuria cukuru kana no ngethire bengi ukombe mbio tole mwana cukuru utware mwana cukuru ona etikana na maundu mangi mundu wa Ngai uka ngoere tuhu kuja kwetu Thursday I normally pray for people andu hatutikie Ngai wa ciama turetikie ciama cia Ngai kutu na fatana ciama ti Ngai nduri na fatana Kenya Power ina fatana barubu wewe unapata barubu na hana ngukwira andu a Ngai he kindu kimwe twabatara gutaukwo na kumenya ni njui I know ndigakeria kirindi na nikio urona kundu guothe kurari nguo cia mari marauna nanga magithie mathiage mathaa 10 mwathi kugira kiama 10 hours we ngari no gakua Biblia no gakua no gakua indo ciothe he mutumia ndera tuthi na kana ndio kana tuthikiriria wena nyuki urarehire itamba ya hau gwitu kanitha-ini ndamuhoera ri ngoma iramutiga
no menye ekeraga thurwa ya thiini agekira engi tigo ucio ti wanyanyuki ucio no ariri no anagumoro ekira nguo ya thiini agekira engi agekira inya agekira baika agekira boxer agekira baika agekira inya thaigire agacoka agekira mubuto wa jini agoka agekira suspender na agekira hafro ni inya agithitoro na rucini kana na mundu arithini agekira indo icio ndiga wakomaga atia no rucini agiukira ndari nguo na emwe agiukira rucini ndari nguo na emwe muthenya umwe arakorire nyoka gwake nyumba na hoirwo nginya gathie andu a Ngai mumenye oro wa roho mutheru ni angikohe kindu nditigirite na nikio Ngai ayaga the word of knowledge no ndingiamba kumiuthira itambite kugia qualification. Is it the Holy Spirit of God or not? Na ndio Biblia yugite wothe uka blasphemy Holy Spirit ndakoherwo ori kanari kabona urume Ngai umwite marito mothe Jesu Kristo no othe ukanyururia roho mutheru ndakoherwo ori na kanari. Faruthi ne twatigire gutwara andu matu-ini ne twatigire kuinira Ngai ashirika ne twatigire guthi matu-ini ne twatigire uthingu wa Ngai no theru wa Ngai tugiuka tugikora aria twekoreire ndumaini itangiritaririka karawa mundu ta matha. Kuna mmoja aliniambia roho amemwambia lazima nitoe mbegu ndio Mungu a change situation yangu na hata Bob sikuwa. Kwa that means Ngai dangia gucenjeria nginyone ane kindu. Juarugo Faruthi. Juarugo nginya Ngai wakorera. Tondu riri koro Jesu atwendirie honokio Faruthi ungikora guku waririkana kwanyu haria umite. Rora kwanyu gicagi kana gwitu we wanoka gwitu gicagi urore maundu maria matuikarire urore maundu maria twari namo korwo uhonokio wendagio ciringi 10,000 my brother akwire ni undu wa 20 kwaga 20,000 only my brother ni angiahonokire ko he mundu ngombeire 20,000 na nikiona ni una ngiwa mundu thibitari arugo onongejira ngwira ne tothi ona ria tothire Kenyatta utwara mutumira we wari na Kenya mwa na ndukamake matikuririkanaga ona ndigweci he mundu kuragira thibu wari ni ngurikanagia andu amwe ha ndukamake na muthuri ti mboro mutkai atoire ko dioi ole tutarite kuria Nairobi South hospital oh ye ana ngurikana ana thibita twetirie karumu thibitari tuhothitheria ndurikagia Kenyatta kuria no Ngai amukire ugoci na ndagitari aria matutaithirie kuria Kenyatta Ngai amweke maundu mega no ngi urateithirie juzi ndaigire akoririkana agikwira he gathiri karendekana eto thendi turendekana na tina uru no kire kiho ati haria watongorio ni roho gika uthingu no theru Ngai witu ni akinyaniri no ni hokanithe wa Ngai wikoreire ndumaini ndumanu makarigwo kuria mangirora na kuria mangierekera na kuria mangikinyukia na ni ndera andu a Ngai atiriri ti roho wothe uma kwi Ngai na ti kundu guothe Ngai aragia na Ngai ndaragia uguo andu meciragia Ngai ndageria rucini na aria thaa 8 athome kiugo wega muno kia Ngai na ndungika maundu macio mothe Pastor Ngaro yoreka mwino ro baugire atiriri roho mutheru ndagitura nyumba turitwo ni ndwira nani nginyuanira gikombe kimwe na daimono Ngai ndangitura nyumba turitwo ni ndwira na ndanginyuanira gikombe kimwe na daimono. Imagine ngo ya thimu mwana wa ithe witu ku gafu ko hana atia ndotire kiroto kiuru muno na njui kwi ngoma uragutengeria ona muhunjia fulani ni ndiona ni aragwetha aboto megecunji tondu Ngai ni arenda twake kigongona nigetha honie ciana ciaku irira gutaruta gwo gicunji tondu hindi tene ni kwahunjagia na gutiruta gwo gicunji kai kwi Ngai igiri ni kwari Ngai wakoragwo hindi iri ya tene na hindi ino na ndinagwa sacrifice ni njuru. By the way, giving sacrifice is a biblical. Giving sacrifice is biblical. No mundu wothe angigakwira ukaruta gicunji kiigana atia mwire ne twirigane Ngai akweta free will to choose and he honor your decision. Understand the weight of the matter. Kugo dinahorana na sacrifice naki ndauga atiriri ni wega kwaga kuigirira roho mutheru wa Ngai kigenyo na kiriko na niwe twatigeirwo
na Biblia yugete arikia kwehera he muhunjio rokire gwitu kanitha ranjia pastor waririe horo wa Ngai kwehera ni ndio nire Ngai ajehereire mwaka wa 2007 igwa ajerire maundu mothe mekagwo thino ajirie kinya he andu nani ukira kanitha ore naguo atwara ngari ige atia na ngari ena rohia haria mbere no arajia nginya ni atwikira addict wa chisha eto moita chisha kana aja nira ucamana kagucetie muno ndanyonaga nireke mabaibu tiga itheru riu rike mabaibu haria kihangiritwo ri gethe iro nginya huku haha kuguo aragucia aco aicokia huku-inĩ haha niĩ ndiamenyaga nĩ nduio nĩ mũndũ anjĩrio nĩ cica he mutumia uranjiria ati muthuri wake ni muhunjia na ni anyua ndawa ati ndawa ahuthagira ya homa agucagia uguo arutaga ndogo nginya na maniuru amaya ni ndawa ya homa no agucia uguo ri arutaga urimu atari ona kuma tema muthuri wake arutaga urimu otangitaririkira hani ndauga atiriri andu a Ngai ni kurabatarania tugie no tauku wa Ngai. Okay, ni tukaria horo wa Deadrock. No wega kubundithia andu aya Ngai na magia no tauku. Rasta. Ni cietagwo Rasta. Ni ciandikitwo thiini wa Bible. Na ni ciaritio muno thiini wa Bible. Toiga gutiri mundu waguo ni gukwira specific amount ire waguo ni kuruta. Thai mundu aikuhorea ati akwirero hwetia 77 na 777. Ufarodhi ndio cio niguo mendagirio riu ri Ngai ni kwareka mathabu na reke inde mwire undu wa mbere guti kundu mbeca ithia matuini farodhi he mbeca iria cia matuini hakuna pesa zinaendaga mbinguni and I assure you once again gutire mbeca ithia matuini. Okay, Ngai nigire athinjiri Ngai mari arori marugame ithenya riake kuguo cithia kwe mutungatiri kuguo ni mutungatiri uragwikira mathabu ti Ngai aturikane hau wega muno tando Ngai nionge kumireire kuri andu maragerio ni Ngai to mutumia ungi uranjiria ira atiriri Ngai pastor ni ona anjitiri namba ona ndi kuri ndamwira kuri ite tuguraga cia kanitha cia cuma anje Ngai na mu convince agura ite 100 ndinamwira undu mutumia ungi we Germany aranjira atiriri nyamu iria oranjiria cia studio tando TV ni cia hangirwo na ni yendaga capture card uria mucietaga nyamu icio ciothe ndi uria cietagwo na aranjira atiriri ino imwe yandikire wanyandikire ino imwe ya hari ni iyo ne unyandike ne ngugura mundu uyu uri ni igwithika the conviction of the Holy Spirit hindio ciothe ugakona conviction of the Holy Spirit hindio niguo Ngai atotanagira ni farodhi ukareka twari kigo giki hindi wengi kia Deadrocks ona he mundu woka areciria ni kwaragiririo ni wakora andu makerio horo wayo riu ecirie kai pastor igate horo cigi twenje riu tene tota gwaciaria Saturday tota gwaciaria Saturday hanini Ngai agituteithia no tuciarie Saturday no tutinauga ni Saturday no ciothe ci thiini wa Bible na Ngai niaheanite terms and condition na niaheanite undu wothe na ni wega kwaga kudirect kiugo kia Ngai ni riri version he mwanake umwe etwo Kevin wa Farodhi studio Kevin muthenya umwe ri twari handu nake na Farodhi we mwaragia na mwari wa ithe witu Ngai ndio ni komete twari hamwe ithuothe akinjigira taithikiriria rwimbo ruo ria ruraino akijaru ni rwa Sakura na ruinetwo kuma kwa devil worshiping in America no maraina makigwetaga church nundu wa kuiya mayo ma kanitha riu ri Biblia yugite atiriri Farodhi thiini wa ibuku ria Romans chapter 12 verse 1 ndio kana gututhomera nigetha riu tucoke uhoro wa utuko wa kimako na kia na nyimbo icio ni cikoretwo ci nyingi muno na tuika iraia mayo a Kristiano through kugweta Ngai na kugweta church we ukaigonerwa Ngai he mundu mwini wa rwimbo rwa dashi oinire atiriri ati warathimo hanini ne Ngai ri maruga we wa kanitha karia riu ri ndie kana ruiguire ndironire arabiri ndio TikTok wa na no ndera andu atiriri ebe ndurajira atiriri YouTube akiria WhatsApp pastor niliona sister yako Nancy akona Deadrock. By the way, my sister nilipata na Deadrock. Although nilikuwa my sister na shio motwe. My sister na shio motwe. No aranjiria ate nyingi ciko cia economy ya gutinda andu atindo githisa. Ona ungimuria kaingi niguo moigaga. Ni matiendete guthie saruni muno. No ndu wothe. Ni wega kumenya kihumo kia ndu wothe. Ona gucagi mubuto hawa utakorwo ni mundu aharago. Ai hari ro mubuto acu ha guku ri. Ithuĩ twendaga gukobia.
na tukiinua mwegerekanio ni twendete mwegerekanio muno na mwegerekanio uyu tukoragwo thiini waguo ni uikarire andu aingi muno miturire-ini yao na ni ndiendaga gukopi mundu uria ungi he jamaa witagwo Christopher aina dread irari thaka muno agikora ngihunjia uhoro wa dreads ni muikabo akao hapa pipeline lakini nikahubiri na ngimwitekerio kaya kanitha gwitu na rasta kwa jamaa ya tatu maroka na rasta ikinyita ng'ong'o agicienja ndamuririe no mnyera na ngeithiri ndona hana brother uyu assistant producer tuoka ngimuria tiri ngiona mundu uratheki ndiamumenyaga akija hey pastor hau nikumbuki ni Christopher Chris ngimeuria wa pipeline kwani ulinyoa kariabia pastor I will tell you the truth. I'll tell you the secret about this. I'll tell you the secret. And I know there is a pastors wako na hizo lasta. I know kuna na leo guragia tereri. Waliwana muthigari wina rasta? Asa. Na muthi etagwa bururi uyu ukiragia andu aria makuire tene rio mahe thigara makahe mahe joy wetagwa Indonesia. No nyende uthio thome history ya Indonesia na Bangkok. Indonesia muno urore aria mandiraga na the dead. Romans chapter 12 verse 1. Romans chapter 10. Ario ithe witu andu acio ri undu uria nyendete muno na ngoro yakwa na niguo hoyagai Ngai muno ni undu wao no ati mahonoke amu nie muira wao wa ati mena kio uhoro-ini wa Ngai no riri kio kiu mena kio gikaga umenyi amu ri tondu wa uria magite kumenya Soka 12 verse 1. Tondu wa maundu macio ario aithe bitu ri ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai ana muiguira tha ati mwirute miri yanyu ituike ihaki ria kumuhakira igongona na rio riri muoyo na riri itheru o riria ringitikirika ni Ngai ari guo tungati wa uhigu uria mwagirire mutikana hananie uhoro wanyu na wa andu aguku thi no riri mugaruruke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio makeruhio niguo muhotage kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo namo no maria mega maria mangitikirika o maria makinyaniru kuna. Biblia yako do not be conformed of this world. Tuthomere na githungu faruthi no athomete ni nju no athomete ona ndu ya mona goka na muthungu ha makona to tathomete. Uthi na Bible ire ndi nayo ni iria itago King James iria ya TH. Tuthomere tu ndendo manyite kigo ki hau kiega muno nigetha andu a Ngai magie na utauku wa kumenya ndona andu aya kugwa andu mana kona dead rock na magicienja gicunje kile ne muno na ni ndona mwene aramera ni ikoragwo covenant tondu mahutirio ni tukaria horo wa those covenant at that time even no gukora cia koria ikioho wewe hari you join the covenant. Hallelujah. Romans chapter 12. Na ngirora muiritu wothe abikuo hakiria rasta ni acaragirwo ni kuhika ni acaragirwo ni kuhika. By the way, do ire muiritu wothe utari muhiku ekire dead rock no tumo ire muno na no ngira twira ati ohaga dead rock aciikira akanunuha nginya kabreed ohora agacoka nomo dina edia kwara my sister ndia mukoria nacio ndio gware kumwanirika ora nani sekenyo arauga ciake arona ya kwenja okay andu akamoraga ni undu wa kwaga umenyo niguo Biblia yugaga. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Transformed and renewed of your mind. That ye may prove what is that good and acceptable. Good, acceptable, and perfect will of God. Will of God. Nigetha umenye ndugacenjio ni thi ucenjie ki
Baruthi ici nĩ thĩ ĩratucenjika nĩ tũracenjia nĩ tũramĩcenjia urore kuma hunjia aini andũ othe tũrakopi thĩ ũrĩa reka na thĩ no rĩ ngoma erire Ngai Jesu atĩrĩrĩ nĩ atĩkire dominion ya thĩ hĩndĩ Adamu ahĩngĩcia Adamu mũgũnda wa Eden kuo dominion na fashion ciothe rĩ nĩ ngoma ciri introduceaga gũtirĩ fashion yuma matu-inĩ gũtirĩ fashion yona ĩmwe yuma matu-inĩ he mũndũ anjũri kĩũria ndakwĩra ũũ ũngĩoha rasta mwambagi kũgiana na mũthuri hau no korwo ndũrarĩ mũhiku niona he kanyamũ ingĩenda uge he gabini gathecagwo rũrĩmĩ thiĩ gathecagwo atĩa mũndũ agonetio kaneba the beginning ya karũrĩmĩ kau na nĩ njũĩ bishop nĩ akondakarĩra rĩ he kangĩ gathecagwo mũkonyo okay Baruthi na monyagũkĩrĩ andũ angĩ kamũtathomaga ibuku rĩa Ezekieli tondu Ezekieli nĩyo yaririe maũndũ maya ma matukũ ma mũico ũhoro wa nginya nona nyamũ ici nginya ciĩkĩragwo cia trust condom mbica icio cia arũme menjaga it is in the book of Ezekiel gwĩkĩrwo ibini gũkũ na gwĩkĩrwo haha ici no menya cia wĩra nĩ mareoha gũkũ iyo tuliongea juu ya ndoririe kĩũria ngĩmwĩra hii kitu ni nini mnafunga kwa nini kwa waist akijera ni ya kufunga mwanaume na hivi ndio ukiwa na hii mwanaume wako hazi na mahali na ukiwa na hiyo alumia wote wanaona ndio wanataka kuambia kugali uli it is demonic it is demonic na ni dinauga andũ arĩa othe mena dead rock taginya kwa Baruthi studio ni ndoreta kamera tiga ndoreta ndeke no ndakwĩra atĩrĩ na ndinoka kũnjia ũhoro wa dead rock ũmũthĩ tũkwaragia tuko na ndirona ta tũkwaria ũhoro ũcio tuko ũcio ta mathaa maitũ gũthiĩ marathira no ndauga atĩrĩrĩ Biblia yuga atĩ tũtuĩke transformed Baruthi he mũndũ ũngĩrutĩra wĩra uga atĩrĩrĩ okay he mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ na nĩ mũrata waku ndikũmũgweta rĩtwa na nĩ twarĩ nawe nake handũ twarĩ handũ anjĩra atĩrĩrĩ ira ni pastor tiga uga andũ endaga ndũgũ cia gũtwarana na andũ he kĩndũ ndĩbundithĩtie na Baruthi wa thayũ na mũthuri ũcio mwĩtaga Eroda ona ndamũririkana rĩtwa mũthuri ũcio ũgĩtwo Eroda rĩ mũgĩũka rĩ arekĩra mĩbuto ya kodra na kweli ikaro tataramenya ũrĩa arenda no rĩu nginya mũndũ ũcio acenjetie ũthiũ warora nĩ mũtungatĩri rora Baruthi arandũmĩra mbica yaku wĩna kathuti handũ ikarĩte ũguo anjia pastor this is a man of God ona thithi ni urauga mundu ni mundu wa Ngai so that journey nino nyende uitikire tuchere nawe mieri 6 rundi akimera very sorry tondu muhirega wa Sara na ndiceraga na muhirega wa Sara na tikomamena niguo yandi na kariguo yari kainokeire ki Ngai kariguo yakainokeire Ngai hindi oguo ugakera ndukainukira Ngai Baruthi gwateka nilikuwa nikitoka off niende kuwekwa ya pua mwathani na nijua liona ikiwa imewekwa Baruthi next time Ngai atweteire tutina mathaa meri tukaria orwa nona ino ya wira wayo ndika ne gogo cingekira kama mukahithira kamera uria wahumbiraga wacuka tondu ciugo imwe cithoni tondu no ndakũria ũthome ciugo mwena gũkũ mwena Eroda Maina mũkĩremwo nĩ gũthoma twĩ Miami thĩinĩ wa Jeremia ũkĩnengera Eroda akiuga rehe thome to nĩkĩ aeka ũguo rĩ augire anenire Bible rĩu rĩ ũngĩgĩthoma thĩinĩ wa Ezekiel harĩa arauga kũrĩ irĩtu anyina ũmwe rĩ mekĩtwo 1 2 3 4 5 tangĩhota gũtamũka haha Bible-inĩ rĩ nĩ wega ũgathoma kiugo kĩa Ngai mũndũ wa Ngai tiga kwĩrwo nĩ roho auga na magego mangĩ ma gold nĩguo tũrerwo nĩ ũrĩa nĩ wa moyo ndionire nginya he mũrata ũngĩ witũ nawe aramunyire rĩrĩ arekĩra rĩa silver you know all these things you are doing ndarega gwĩka ũrĩa andũ mareka gwĩka ũrĩa Ngai arenda ĩka ũrĩa kaboti ũrĩa Aaron ĩka ũrĩa Ngai arenda no ti ũrĩa andũ marauga nĩkĩo ona thiande wiki tondũ ũrenda gũkenia andũ he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ pastor nawe tiga gwĩtua ng'ombe yamũrire tua ng'ombe nĩkĩ wĩciragia nĩkĩ ũngĩkwo na gũkũ nja nĩ andũ wagirie gũthia mĩkawa ta Sankara ũgathi mĩkawa ĩngĩ ndĩrirwo kĩrĩ maragũtũma harĩa ĩrendwo atĩa ngũĩ harĩa Westland no ũririe secretary waku ndangĩrigwo na nĩ mandũĩtĩtie ũria secretary waku ndangĩrigwo ndĩmaroraga hana maitho tu ngamona ũyũ rĩu ngũria secretary amũria thaa ici tũmana haha ũtũme producer ũkora yarorĩtwo haha
Ukureherwo ona mundu Ngai atunyitire ni Kevin ko Ngai tara atunyitire Kevin ona ke no ngitwira akiri atwagicokeria Ngai ngatho ndungate ya Ngai kumenyita na agatume mwitigire hindu andu makamenya ndikana heke ndo anotia to Egypt in Egypt you they know Egypt today they have meaning ya necklace ya Indonesia the mekeraga ya perfume ne kore meaning ya perfume sure. Kwe perfume amakweria we haka airetu mareku mathutho wenda kuga ko njira yo yumete kwa Ngai ne Ngai bakore atumia cio mumete na thutha and that's what they are saying it is true nikio ni thuthu kanagia na ngarora indo ciothe ona nguo ni namya di ngora ya fundi ngamera ndenda nguo hano no na ndio ndi meikaragia stakagika akikona geregere kwa mwari wa ithe witu ni na wiki ithatu ri woka kuja wakambia kuga hadauga grace the grace and may the grace of our Lord Jesus Christ witana grace goko studio so there is thing you supposed to understand no neno ya ojire gorie na tukomirana nawe haha guthii gauka na ibuku riga no gatuthomagira ni hunjiria andu riu na andu aria mambagia kunyua ri a Cristiano ri kamambagiriria atia ambagi na energy drink haka ni energy drink nikanogora meciria Red Bull ndaga Red Bull ka nigetha kakoro kahuthiti maundu mothe nginya context ciothe Red Bull nikanogora meciria he andu ndete tuirugana haha maracirehete ciothe na nikio ngwira ni ndire ya kwene and I never ona aria thia kuhoera kwao they know that thia ngahoya ona he mwe turari kuhoera Kamuru iyo ndamatigire na cai wao metha-ini ekeni undakarire ndinanyua cai kwanyu tondu ndigukite kuria ngukite kuhu no ru ndoka gwaku ndamba kuria nguku igiri na ngima na sabaci no curu ikombe ici njoke hoe ngoma nderuruka ngoma ciako wathi kuya in the name of Jesus akwira kira wende nyitanire uri morire uri ire ri we made a covenant urogo gona na ciero inya cia gwitu na mutu understandaga na muhunje tu ithuĩ maita maingĩ tũngĩcera tũkiria nĩ kũ tũraringĩrĩrio kĩbidi twĩyario nĩ Nyandarua Wednesday kĩbidi twĩyario andũ Nyandarua nĩ kũra tuorire na nĩ marugĩte tũtiriaga magongona-inĩ na ti kwenda hau nĩho tũkinyĩte tondu kĩndũ kĩa mbere ithuĩ ngoma ngĩtũtahana kĩo nĩ irio tũkorwo tũrĩa hũtu mathaa mothe tuko tũrĩa hũtu twĩna toro na twĩna toro Adhiera jidinki na ito Red Devil. Ati inaitwa Red Devil. By the way, nego mundu mutumia amwe turathire nake hau nduri yakwe iruga-ini riu. Ndari kikudedicate nyumba iyo ri. Ni korani na Red Devil iregetwo na packet. Ndatarire njikarite oguo. Tondu family yo ni yatarire he indo irarehwo tucioere ciaigetwo nĩ ite. Nĩ ite irokite na tutiahoire. Muiritu rari hau araguthire Red Devil imwe inyanya. Ucio no kunogora meciria atene aigwa munogere une aigwa gicunga ndegwa inyanya ri cia thiku arakira iroka ingiretwo energy saver iretirwo energy kana energy dio iretirwo energy whatever ari ngacigana inya icio ni 12 rekeite ireho ici ihana takire ndakorio gwaku kia ngimurehera sodo na ndangeni nemwe ogo na kudaga kana mai na mai guti mundu gathi thibitari akiro soda ungimera ni mai ne thina ari ngithirike goco ngiona utigiro ho wa Ngai ngia handu eka mutu ngona to gutinuka ngimenyo ni hinya wa Red Bull kuna mahali unajua hapa sio roho kugoca nderi andu gwitu kanitha kuinorire uruga iguru uyutungumithanie thi kuti kuina roho ni ari of ashireri na ni aka maundu maria mange mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. So he maũndũ tu nindikaga ku understand thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ tũbataraga ũtaũku wa Ngai na hinya wa mũtharaba wonekane igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na dying here mũkĩũĩ simeandikwa katika kitabu cha Ezekiel maũndũ maya mothe kũdai njuĩrĩ iko in the book of Ezekiel hau naho rĩ ta njĩra warĩirio nĩ roho kũdai njuĩrĩ. Take time to read the word of God in the book of Ezekiel. Taigua ni ndo ndiria hunjia kiambia kunda yako. I think irege gatote ne gukofia. Yeah, the problem is that wagikurie mundu wari muthingu. Nikio nyendete waruka mirwe. Ndio wewe kindu giothe copy gitingi guteithio na Kenya. Kindu giothe gutihari original na ni kuri counterfeit. No original no wagirire kumenya giathondekirwo ni undu wake. Yes.
Ndathomire mundu uria wathondekire etagwate ino Joy ya Mkomboti wa South Africa no ndanyuaga. He never take away. He never when biashara athondekaga. Na nikio na ngwiraga atiriri mbere twandite mwanari hamburi murehe kanitha-ini ahoerwo. Tondu angikorwo ni anyuite nguo icio cia thiini ona ogeri kumwika ati wi muthigari wabundithirio nginya ukigia mwihitwa no uranyita uguo nginya ndorona kindu tondu riu wi ndagitari tondu ni gukuoha ya kuoha na nditwendie kuimbitite andu ria maugaga thiini wa miturire itu na ni ndera andu a Ngai witu aromuiguira tha na Ngai witu amuteithie nigetha muhote gutaukwo tondu haria Biblia ugira hindi mukona kiria kiaganu kiarugama kigongona-ini kiria githahu kiarugama kigongona-ini mumenye muru wa mundu ehakwe gucoka. Inu ni twekeye atiriri Ngai arigagwo atiriri Ngai arorire Sodom na Gomora akirigwo kana ni ndombire andu aya maundu maya mothe ri marutite ku maundu maya ri maumire ku maundu maya ri maciarikire ku aya ni ndetire no Paulo akiuga thiini wa Filipi amwe mahunjagia ni wiru aria angi ngarari aria angi ngoro njega aria angi meciragia ni kuhinyiririo no macio mothe Jesu witu ni ahunjirio ona waiyo Jesu ni ahunjirio kiugo kia Ngai no kiagwetirwo hau kahora ona weru wina ngoma inyanya na magego mutwe na ngingo na njegeke na uke ngorute ngoma yo rangiria ugie twana he huku maikagio na kou na ndiye niki makiro marute nguo ciothe makora higitwo kamatrisi na kando ciha akerwa hinge maitho na ikare uria ciarirwo na ki na kunja maguru akakwa anointing acoka agagithii kwa anointwo roho cio akogaga kugia twana kana muthuri kurura kuma hindi o mawa komwo nawe ni undi mwitire ndikumwita saitani kuma hindi o maroho maria mambi gukuma thutha thiini wa muturire waku wethaga anja ya muturire ukaga maroho makaga headquarter maga na base maroho maga waini ona ma to kwata ki family mauga tukiri na wikaro ndina mutumia ndeka deliverance bitu kanitha-ini aya ndio ni mundu ina kireba mutwe ndaramo ayuka kurigia rais na no Ngai tondu tona ndoka kanitha gwitu ndio mwana wa ithe witu mwa wa kimwera maundu maria maramukora iroto iria ararota ayuka gwitu kanitha ngimuhoera ndamuhoera ri uri mundu igwithika ngimwira mimi nataka kuniambia kuna mlango ulifunguka ndenda ujire mlango wa hingukire and he told me everything na ndio ndera andu a Ngai witu atuteithie na Ngai witu atuhingure maitho ma kiroho tugie na gutaukwo na kumenya kiria Ngai witu endaga hau no Ngai aranyumerire na kiroto kwi muthenya wa Saturday utuku muthenya utuku akimakona koinaina na kiria kiamakirie Ngai andehera kiroto giki ri ndarotire mathaa meri na ndagika 45 ndagurumuka ndare muno ni kuhoya ri ndacoka ndakomire mathaa meri na ndagika 45 na riu ndacokererwo kiroto kiria ndotire na Ngai akinyonia tugithiruka guku thi yothe na kinjira uguo ndirekire taki uguo niguo ngwika thi yothe uguo muda mufundithiri na taki uguo niguo ngamumutha thi and that's what I will do. Murata wa mwathani Ngai witu arokurathima turio thingu turio horo wa ma kiu nikio gia gukinya iguru tungatira Ngai wineane kwi Kristo rola maundu maria wabataria gwika na maria utagirire gwika nigetha ukinya matu-ini na ciothe cia mutharaba ni ikuonekana iguru ya muturire waku ririkana ni kuri mehia twitaga the sin of commission and omission gwika na kwaga gwika uria wagirire gwika ndugeke maundu ukenia andu baruthi ndingiuka na Kenya guku nigetha ngukenia ndingiuka na festi guku tandu ahunjia ni marekira festi ndingiuka njigirire ngugu cia black ya matu-ini mutwe-ini ati hunjiria andu haha ndimonie ndimo South Africa kana njoke jihoretio na gashora kiria na jambi kuhunjia ta Nigerians Kenyans are Kenyans but Ngai ndari acenjia Ngai witu akorwo muthingu Ngai mwihokeku Ngai utacenjagia na mahinda Ngai uria wari kuo hindi ya Ibrahimu itha kana Jakobu niwe wari kuo no muthiri no wekuo na no gutura tene na tene koguo ndukana cenjio ni maundu ndukana megukuthia America cenjio ni America juga ingikahingura kanitha America mahe muthenya umwe gutheka urorete praise team ya gwitu kanitha-ini na hiyo ni mimi nitatoa order ndaigwithika kumera uguo muthenya umwe tumeke uguo na nikio ndonire gwitu ngimera kanitha-ini wa Kristo kigongona giheo gitio baruthi ndungiingira kigongona-ini witumbukat wikiraga kuoga kinyeta ndiauga gwikira ni uru tondu ni muturira waku no njira atiriri baba witu hau baba wanywe hau we hau athuri a kanitha namwe matikoretwo
niko honoka mahonokire na kigongona ki hare iguru wina miniskirt ucoka uge telemuka ruro na ginya thuri makonyire ngingo ginya maikaro ruro arigo ruro mekwe ngai tondu men walk by sight ruro athuri mareuga kanithani hawabagia mwana waithe itura tongoriri Sunday acokerere kihunjo kiu rwimbo ruria ainire telemuka no atuteithia muno no rake ni ngoro citu no ti ngoro turathimire muno na niye hani hogumira andu Ngai Ngai wothi gua Ibrahimu ithe witu tondu athakame amuluguo thikiriria oje na tuitiririe tu ugiwa thakame na niwe mwihoko wa ngoro yakwa ndugatige mehiana wa ganuna maetia thambia the wiyothi jirio ritho tuitiririe tu ugiwa thakame na hallelujah. Aya. Kende muhoere andu a Ngai. Tukamba kuhoera aya marenda kuhonoka. Maya marenda gucokerera Ngai, aya marenda kumathia Ngai. Na ne njui Ngai witu ni mwihokeku. Kuri andu maratuthikiriria me ngari-ini cia kuma Nyahururu. Wow. Thiini wa nuclear Ngai akorathime muno. Na he ndereba witu twendete muno wa nuclear. Rimwe ni atwikiraga nongi wa Satima Sacco witagwo Chege. Na kweli mwa amekagira na abiri gwikira turi okigocwo FM tukihunjia Ngai witu amuigane urenda kuhonoka thakame ya Jesu ni njigo mucokerere ni akwendete cokera thutha wakwa uga Mwathani Jesu ni ndoka kuri we muthenya wa umuthi ni ndatua matua mweru ni ndagucokerera theria waganu wakwa na mahitia makwa na ciothe cia mutharaba itorane hamwe nani ningwendete gaturume ka uthingu nikio ndatua matua ma gucokerera tharifu ritore kwa ibuku-ini ria gikuo no ria ndike ibuku-ini ria muoyo na kuma umuthi ndatuika kiumbe kieru na ni ndahonoka na Jesu wi Mwathani thiini wa Kristo Jesu nikio twahoya gaturume ka uthingu ni ndagutia na ndagucokeria ngatho muthamaki wa riri wagutio na kunenehio na kwambarario we oguranageria maria maritu na maria mehitho-ini ngumono gocira gucokerera ndiguthaithana kwa ngoro yakwa tuteithie gaturume ka uthingu kugerera njira-ini cia uthingu no tauku na kugera umaini wothe Ngai rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa Jehova uteithio umwe witu aya maratuthikiriria aciari aya aitu aya tuciaranĩirwo nao ababa na maitu na ndothe na ndungata ciaku aini Mwathani arutia wira wa kigongona na riothe kuria maratuthikiririo na mebarabara ni ndaria maguta maku ni ndaria tha ciaku Jehova itukinyirire ni tondu Ngai wi mwihokeku na toria wericukirwo Jehova guitiriria ruo inene Mwathani igwatha no turirikane no turekere mehia maitu Mwathani ririkana andu aku Jehova na kio kigongona giaku githeru kiria twambararia githamake iguru ria miturire yao githamake thiini wa ciana ciao githamake thiini wa athuri yao githamake thiini wa miturire yao githamake thiini wa meciria mao no matue kiumbe kieru gaturume ka uthingu Jehova we watuciarithanirie na muthabibu wa mugunda riu tugituika ciana ciaku kona Mwathani ni twegekeria na kuri we ndaguthaitha cokereria kanitha waku cokereria kanitha waku I decree the grace of restoration. I decree the grace of restoration. I decree the grace of restoration. Restore your church, O Lord. Restore your church, everlasting Father. Restore your church, King of glory. Restore your church, my Father. Rakamayata bakanda bazeka. Shirimena mazoka yata maganda ribabozai. Sherebena mazoka yata maganda ribabozi. Yekerebena mazoka yata makanda bahanda. Yekerebena mazeka yata maganda.
Mwathani nĩ twerekerio na ithuĩ, ndũgatũtige ũtheri, ndũgatũtige ũtheri Jehova, hamwe na ndungata ĩno yaku barũthi na athikĩrĩria aya othe na aruti a wĩra gũkũ Jehova, na arĩa othe maratũthikĩrĩria Mwathani, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wĩ mwagĩrĩru. Mwathani wothe ũgũtua matua ũmũthĩ, ndagũthaitha ũmũkinyĩrĩrie tha ciaku Ngai. Nĩ kũrĩ magũcoka mĩhuko-inĩ yao Mwathani, maita maingĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ kũmahoera na mehokeke na icunjĩ ciao na mĩhothi na kĩrĩa gĩothe mangĩhokeka nakĩo. Mwathani, ndaria ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku, ndaria tha ciaku Jehova, nayo grace ĩno ya kuohanĩra mehia ĩroka igũrũ rĩao Jehova, ũromaiguĩra tha no makinyĩrie tha ciaku, nĩ tondũ angĩ twekire tũtekũmenya, aingĩ Mwathani twaingĩrire cioho-inĩ tũtekũmenya, aingĩ nĩ gwĩkora twekorire maroho-inĩ tũtagũtaũkwo na kũmenya. Reke tha ciaku ikorwo hamwe na ithuĩ, no marathime no meke maũndũ mega. Ndarathima athuri ao, atumia ao, ciana ciao, aciari ao, mawĩra ma moko mao, kĩrĩa gĩothe metanĩtio nakĩo, nĩ ndaria kĩrathimo gĩaku ũmaigane na ũtongie ngoro ciao. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow. And amen. So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV twĩ Naivasha, na niĩ ndĩ Naivasha nĩ njiguaga ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩmenyaga gabũri kega na kanoru gatingĩaga gũkũ Naivasha, nĩ gabũri kana nĩ kagondu ka Manyoya. Na ningĩ bamĩrĩ citũ nyingĩ ikĩrĩ gũkũ Naivasha, ũngĩthiĩ ũguo ume Naivasha town, ũthiĩ haha Kĩnũngi nĩ ũkũmakora, ũngiuma hau ũthiĩ Karau nĩ ũkũmakora, ũngĩthiĩ Kariamu nĩ ũkũmakora, ũngĩthiĩ Kĩhoto nĩ ũkũmakora, ũngĩthiĩ Mĩrera nĩ ũkũmakora, ũngĩthiĩ Gatuge Karaĩ, ũngĩthiĩ Kayole nĩ ũkũmakora. Naivasha, we own Naivasha. You should know people. Ona mũtambũrũko wa Tandũ anyi Naivasha. Naivasha ndingĩaga andũ terĩ only. Erĩ tu. Yes. Kana twarehete site visit. Nĩ matwĩkire arata. No tũngĩcera Kiambu tigana Kiambu tikuo tũrendia, tũrauga Naivasha ndĩona magweta. Naivasha ndĩna just two relatives only. Me haha, ũmwe Kayole na ũmwe haha Naivasha town. Okay. Yes. Very good. My uncle no manager wa Naivasha kũrĩa kwa nuclear. No manager wa nuclear Naivasha. Okay. Rĩu rĩ tũtigĩũkire na nĩ kũraura. Na twĩna bahati. Kũndũ gũkũ rĩu nĩ rĩa kerĩ gũka kwĩna mbura. Na tũgacokeria Ngai ngatho. How have you been? I've been well. And you? Niĩ ngoretwo ndĩ sawa. Na thayũ mũingĩ mũno. Thĩna no mũnungo. We utigeti hani ucoke. Ndĩarĩ na homa by the way. Ndĩraigua ĩ sawa. Rĩu tũnaigua nĩ ĩrũkĩte biũ. Mũnungo no gũtarĩ ũracoka. No ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ no me ũtakũigua mũnungo. Nĩ ũhetũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ta nyamũ ũguo irio. Ndogo ndũru ndũkona na kĩrĩa na cravings. Ndũkona cravings. Okay. Huo ni sawa. Umekuwa poa? Mimi nimekuwa poa kabisa. Ni ushajetia ritoka no riria? Ritwa no riria. Betagwo Rosemary Mbogwa. CEO Site Point Properties. Yes. Na gũkũ tũrĩ nĩ Naivasha Pal. Naivasha Pal Lakeview Estate. Bathe iria rĩronekana wega ĩ. Ndikani marariona. Kwanza na Kariũa. Ahona no tũthiĩ maguru. Na gũkĩranĩria harĩa. Na bibi twarirwo ĩ handũ ĩ. Harĩa ũguo. Harĩa mĩrĩma-inĩ ĩrĩa. Na nĩ ũrarĩ manda bibi. Tutigũthiĩ tũkĩmũhe ndeto icio. Nĩ tũĩ ng'ombe iria ciĩkũnĩ cia grade cirakamwo na macini. Iria nĩ tu. Iria rĩgatwarwo na ndege. No tũtianagĩrĩra icio. Tũtianagĩrĩra icio. Ithuĩ tugaga harĩa tũrĩ. Hena kĩrĩma kĩhetagwo Mount Longonot. Nĩ ũrakĩona na view thaka mũno. Na nĩ producer tũ nĩ egũberegenya video ĩno rĩ. Nĩ egũkuonia mbica wega. O ti jirani ũrĩa kwa irigĩte ndĩratũmwona mũno. No hana wega ka green kau. Na ndehanũtirie anga nĩ ta andũ erĩ. Tondũ ngĩrora he nyũmba ici ciĩna mbere. Na hena ĩrĩa ya kĩanda. Na nĩyo yetaga pati kanene we. Na nĩkĩo tũramwĩra mũndũ wothe ũragũra haha oyaga pati kanene we. Harĩa rũgongo handũ twagera rĩ. Harĩa twahĩtũka he handũ tũrũgaga. On your right he mũndũ ũngĩ nake ũgũrĩte pati nene mũno akairiga. Na nĩ araka. Ũguo rĩ. Nĩ gwaitanga. Gũkũ ti kwa andũ. Nĩ nyingĩ. Ti kwa andũ hohe hahe. Ti kwa andũ ahũtu. Yes. Na ndĩgo ũguo tondũ wa rĩrĩ.
nĩ ndaheire andũ idea Mount Longonot rĩ nĩ gũthiagwo hiking mũno andũ mathiaga gũcera kũrĩa that tells you atĩ gũkũ ngĩaka getaway holiday home B&Bs yes kĩmũkawa kĩ resort kĩega nĩ ũkũhota kũhostia andũ marathiĩ Naivasha Lake na andũ maroka Mount Longonot are we together hena mũndũ ndĩaci nĩ mũkawa ũkoragwo harĩa rĩingĩrĩro tũkĩingĩra na andũ maragũra mĩgũnda gũkũ rĩ nĩ maragũra mĩgũnda mĩnene koguo no ngĩũka ũgũre kanuthu rĩ tũtigũkũima ũgũre kanuthu nyitanie mbura cigana 4 twakinya gũkũ na mbura nene mũno mbura nene tamaka no nĩ twakena no nĩ kĩrathimo tondũ korwo twatigire twahanda tũngĩrĩte ona matharũ nĩ tũngĩinũka namo na ndagiye gwĩciria ũguo nĩkĩ twagĩũkire na mbura tũngĩokire na matharũ na nyanya kini tarĩu ũyũ arĩ maitũngũrũ haha na karati tũrĩ o haha tũkĩmera ona no korwo twĩhetũka rĩmwe tũmwĩra twenderi twendete kũgũra indo harĩa soko mjinga ona nĩ matũmenyete na wathiĩ ũthiĩ ũkona kabũri ona tũtingia kĩgũria mbũri cigana tũige haha ngwĩciria tũbatara kũgĩa na rĩrĩ ideas cia mũtũrĩre tũrereki kũrealize andũ arĩa aingĩ atongu rĩ maracoka macinani na maroka gwetha kũrĩ kĩrĩa matigire tondũ gũtiga matigire literally monaga tarĩ gũteo no thaa ici nĩguo marealize atĩrĩrĩ haiya kumbe kũrĩa twaimire nĩkuo andũ maracoka tondũ Nairobi nĩ ĩrehire thĩna nĩ kũritũhire CEO no anyitĩre ũrĩa ũraria for now no aga by the way ũkanyitagĩra andũ maburi nĩgetha nawe ũkaiguaga wega wanyitĩrwo tatigire CEO mbere yaku so please no sir rĩu for now ndĩmahe ũhoro wa gũkũ kabisa rĩu andũ a Ngai rĩ mũgũnda wĩtagwo Naivasha Pearl Lakeview Estate na gĩtũmi kĩnene kĩa mũgũnda ũcio ndingĩra ũgũrire ndĩ wike tondũ ndĩ beneficiary ya mũgũnda ũyũ ndĩragĩire na gaburoti gũkũ no ngenda kũmenya buroti yakwa nĩ namba cigana ũhũre ona no ũhũre wabici ũrĩ buroti ya buroti namba cigana na kĩrĩa kĩratũmire ngũre buroti gũkũ rĩ no tuĩka ndĩrendaga igĩrĩ no ndĩraimwo ndĩrenderio ĩmwe tondũ ndĩerirwo ndĩha kahora kahora mũno ndĩoneka no ngerie mĩeri 6 no ndĩra make sure kĩu next gĩtirĩ na mũndũ na thikũ igĩire atĩ we tũriganie no nĩ ndĩrakĩenda reason being ndihotaga kũgũra buroti ĩmwe ndakwĩrire tondũ ene time ũragũra buroti rĩ rora future actually tigane harĩa ndĩramenya hena tũburoti tũngĩ ndĩrarĩhĩra handũ I would have took a half why a half no wĩige mũkawa a half no wake mũciĩ no rĩme half wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩka and also tũraria ũhoro wa ndagĩka 12 kuma Naivasha town kũu no CBD iyo no na Naivasha town metropolitan kabisa are you getting me kuma gũthiĩ barabara ya rami ĩrĩa twĩtaga Naivasha Mai Mahiũ road ĩrĩa ĩrasavu northern western corridor na icio ingĩ ciothe ĩrĩa ĩrathiĩ nyita nene ĩrĩa ĩrakwo kuma Nairobi kũharũrũka nginya kũrĩa Mau Summit ũcoke ũke wenderio buroti haha 670 nĩ kũheo cash ũrĩhe na mĩeri 3 installment 710,000 ũrĩhe na installment ya mĩeri 6 deposit nĩ 100,000 na mũkĩendaga atĩ andũ aitũ na niĩ tondũ nĩ njũĩ bata wa Naivasha na wega wa Naivasha na tondũ ndĩ mũrĩmi nĩ njũĩ nĩ ndĩgũtwara gwakwa mũgũnda wone ndĩ mũrĩmi ndikoragwo ngomeire matũ nĩ ma waru na tũindo tũngĩ we andũ rĩ wandehera waru ona nĩ ũkoraga ngĩgũra tondũ irio no nĩ cia wĩra tondũ ndingĩgũra mwendia arĩa amaitĩka aca thina nĩ rĩrĩ waru ũrĩa tũrĩmaga nĩ commercial koguo ũkagethwo rĩmwe wagethwo kĩrĩa gĩgũtigara nĩ ũrĩa ambia gũkua atĩ twarĩa mũndũ gwake na ndũrĩ wagethwo twĩ nawe ndĩrona nĩwetera wega hau ona kũrĩa mũndũ ũngĩga nĩ kwa mũtumia wake rĩ na ndikĩrĩ kũu mũndũ nĩ ahĩtũkagĩrwo kĩgemo gũtwaraga maitĩka nĩ kuga ndĩrĩuga nĩ example nĩ example ndĩraheana kũu nĩ kuongegerera na ndũrio nĩ mũndũ no tige maitĩka macio mangĩ ũinũkĩrie ũrĩa wa mbũri twanyitana rĩu rĩ nguaga atĩrĩrĩ nona mũndũ wĩna wendi wa kũrĩma ngwĩciria kuma harĩa forever tũgĩikũrũka nĩ wonire gũtiraga mbura almost every section evergreen and that tells you andũ othe magũraga Naivasha andũ othe magũraga Nyandarua andũ othe magũraga Naikuru they are always okay ndiwe wega horo wa Naivasha na weather yakuo but Naivasha and Nyandarua is ever raining sini niguo huko juzi ndari Nyandarua kundu gwitagwo riri Dida kahika rero onire ka sodomizĩtwo niliona muthenya ũcio gwatindire na mbura the whole day twaingĩrire na tukiuma na mbura ta imagine korwo mũndũ nĩ ahandĩte waru akahanda matharũ akahanda kabici akahanda karati ciothe ciumaga Nyandarua akahanda brokoli
akahanda nyanya kwanza nyanya all those things you find them in Nyandarua na neke tondu gutiagaga mbura riu mundu witu yani nginya twakurehe kundu ngirimo ucoke wakage thutha-ini ri hautaki na ndia gutuma kundu gutai na majirani they are all over you can see them ndurabatara kwirwa ati goko ni kuri majirani because you can see them are we together andu Ngai mugunda wina taito na mugunda uyu ni migunda iria wigwa ekirwo atiriri ndikoragwo i minene muno no igurwo ni andu anini moe kindu kinene ranyita ti minene no igurwo ni andu anini moe kindu kinene toguo raigua ngurite mbura ti imwe no ngi make sure next year have vacant ngorwo ndethuri maniguo ndekire twina maina kuria Malindi ngeterera bara-ini kugurwo ndagika ya muthia niguo ndirikana wait a minute Hell's Kitchen gutire mukawa ingiaka mukawa haha makageraga haha when it was too late so I would try to convince my neighbors makirea kunyenderia you people are jealous. Unajua hata mimi nikirunua ukuje uchukue hizo za nini ziko hapo next utaka ni kusida kuuzia maragire Ngai ndendaga inya no downire igiri no Ngai no mwehokeku ndiragari guturia wega muno na ngahoya ni mahoya ni matuma mundu aiguithike kabisa njirani hau ndiona ta ngaiguithika na ndi hakuhi na gate oneka ndiona no aiguithike so I'm still trusting God ni kuhaica ndongi kigura uria ndakinyenderiye goro muno na hindi ya mwendeithi koguo no wega ningi agike mathabu ngwenda kuga atiriri gutire kindu kiega ta mundu uragura kundu kuraga mbura na kundu kwendetwo ni mbura kundu kwendetwo ni mbura kabisa na kire kiratuma tuge uguo ni tondu riri Nyandarua na Naivasha ri ni kuri mititu mingi muno na ni kuri natural resources ta irima na ta iria na irima na miti ni igucagia mbura koguo kundu guko ni kwa irio ituraga ciumaga rori tondu ni ndirori ya gutwara terazo ri ingitwara murigo Naivasha kana Naikuru kana ethie Kakuma ethie kuria Ugunja ethie kuria Githumo kuguo theko tuthiaga egecoka maita maingi geragira ya Nyahururu nigetha yuke akioyaga itha mbembe yuke akioyaga waru yuke akioyaga indo cia gutwara marigiti tondu area ici ni cia maundu macio kuguo mundu wina wendi wa kuigithia Kenya na ni mundu wikaga mathabu make wega kahora ta ina pressure na ni mundu uhotaga gwithima kimuhuko akamenya no uhote kuriha mbura ti haha ongirihaga ria ngikuna na ndihinyiririke mundu uhotaga kuhura thimu akoria barothi mungihe by next week jigiria deposit ni mugwitikira barothi igiremwo ni gukorwo ngiriite cash within those 3 months no munyongerere wiki imwe kabisa we listen we are very careful ni twendaga customer itu maigue ati tutire haha kuruta biashara twi haha gwika kindu gitagwo networking because networking is very much important no riu na kuhana ro uguo ri kumundu uri barothi ni manu atwira uguo wothe kundu kuku na taito ito no twire mwene acoke gutire taito gutire taito DC eko warikia kuriha within a period of 60 working days tugukuhe taito yaku a period of 60 working days yes ni kuri na mbeca ingi mundu abatara kuruta rikia ku gutire na bia ingi wariha uko ni 670 warikia kuriha hatire kindu kingi no 60 days ukutuhe tugwitire taito yaku na tukuhe 670 ni muigana wa kia size iriko 50 by 100 that is an eighth yes koguo taru ni ndireciria kwa igire fatie gukorwo na bia cigana icio the tundu njira no hetukite mathabu ngigura cash ukigura cash ayo korwo ke 1 million tuweke mathabu mau na thimu ndukaruta thimu ni nda make sure unyitete iburi wajira we muno hau producer twere sigukambia cigana ukora ni 1,340,000 1,340,000 kindu hau uguo na ite ndivitira ngika mathabu ngono kwenogia muno ni ku estimate tondu ukayuria atiriri 6 times 2 niki 12 haya 7 times 2 niki 140 340 kithabu kahuthu mundu ni maingihire barothi ona makingihaga ri tiga kuritoria maundu tona ngikuria 7 10 times 2 no igukugia ni ndo mundu installment na akireha 100 by 100 igo kabia cigana kithabu kahuthu muno
Okay, so tuwekete maundu ma thibitari ri. Ni 1420. Koguo ndikwenda wegia muno. Mundu wa installment yake ya buroti igiri arariha 1420. Koguo mundu ucio wa installment angetisha igiri deposit ya 200 egutigwo na 1220. 1220 ungigaya na mieri 6 mundu ucio ni ahotete ku afford kuigirira 200 o mweri na akorwo arikitie kuriha buroti yake. Are we together? Yes, tutikoragwo tu strict. To nginya wigirire 200 no wigirire 120 no wigirire 150 na utume igana bata ni mieri 3 igithira ukorwo rikitie ndamaha information njega koguo ri andu Ngai if you want to invest in Naivasha the weather is very friendly ni kurara ni gukaura mutina turoya iburi tukaricokia tukaurerwa tukaingira ngari-ini twacoka tukoima tukerorera iria wega tukahumuka tukerora kirima wega mbura yoke thiete yathi uguo na tukire twira-mini haria tuingira kuma Nairobi ni handu ha kilomita 1 na thiete muno noga 1.1 kilometers ndio aka distance gaka kuma hari kuhura kona guka handu raingira ngena no kuraira na ngari e cycle exactly na uria kindu kire kimwe kingenagira kundu guku no ni kuru no nginya kiratu gitingenyita angalia look at this guku gutinyizaga ndoro tiri wa guku na tiri ni uko wimwe muno na kuhanda karati na indo ta matharu na icio tondu kurimira guko gwe kuhuthu muno ndo kuhanda ta itunguru uguo hari uguo kona exactly uguo ni gukwira atiriri no urime na giki ngikana guku apart from kurima no ake nginya cukuru tondu ngwiciria cukuru ĩ harĩa ũguo Oasis School koguo no ake cukuru haha target neighbors aya me haha aya no ake kĩngĩ Airbnb ũguo tũiga nĩũndũ wa mĩkawa ĩno ĩno ya goro ndĩngĩ marorera mĩkawa mũno kabisa marenda ona niĩ mũthĩ ndathiĩ Malindi thiaga gũkoma BNB for your information ona kwĩna mĩkawa ĩyo yothe why BNB rĩ nĩ mahotete kũiga standards njegega makĩria na kwĩna freedom no wigire anytime oroko karuga anytime mukawira gwatire sorry ni tusavire breakfast by the inya ni ukoma komire ndugakemake ni gwete ndari wona otete the inya ugokera 950 wondu athiaga ihenya taki riu breakfast ya savo ni uguo BNB ni re freedom ya mathaa ma kuingira mathaa kiria urenda kuria you eat at your own I mean choice and whatever you feel like gwicagurira kiria urenda kuria koguo na haria tukinyite ri BNB no misete handu hothe anywhere advantage ya kumiset Naivasha it is because you can target both arema ro Mount Longonot na arema ro kamika also international ona dome diaspora exactly riria menda guka guku ninge no wake muci waku kana muci wa aciari Naivasha ni consider gwe kundu guthaka muno nikio ngirora nginya amongst the biggest prayer centers shifarabara ya Naivasha guthie na ikuru why tondu ni kuri ka environment kega muno calm kwaje kirima na iria cia haha ri what else do you want ndukona iria riri hakuhi ati wiciria ati no ukinye ho maguru ni ukunoga ndaugo guo nigetha mundu ageciria ati mai mare mairia no makinya haria turi hapana kuma ha guthie iria ini is a distance of about 10 kilometers or more kuma ha guthie iria ini no ngirora wi haha a very nice clear view kirima the same ndugeciria ati kuma ha guthie haria kirima-ini hakuhi gwere farothi ni turakira nikio giki it is not easy however it's not a big distance ni handu ungikota ina mihango miingiri you can walk no uthie ukona kiragiriria uri raikuhiriria ukarigo ikaita ndirakinya ucoka ukora wi iguru wakio riu tuhembe-ini getha tukirikia na nigetha mundu wothe wina ritana na riciria ria gukorwo akigithia Naivasha you can choose to avoid indo icio ciothe twagweta uge farothi ndiragura ni undu wa andu aria mangicire gwaka BNBs makagura kiu ngugura tuni giakorwo githondekete mbeca tondu mundu umwe tu angiukaigirire kindu haha language ni yacenjia ona price bado ni yacenjia ni language yake ya kwendia ni yacenjia kabisa koguo kiriha na 3 months ni cash payment ukuriha 670 ukiriha na 6 months ukuriha 710 na deposit ni 100,000 alright no tuhurire thimo namba yakwa ni 0710 55 08 94 shokera ringi 0710 55 08 94 alright kana ucere wa fshiko
kana ucere wabici citũ Kiambu Road, Runda Mall. Runda Mall. Yes. Namba yako ya thimũ ĩrĩa ũgwĩtia mabu nayo kana kĩũria kĩngĩ ũngĩkorwo nakĩo. Ndĩmwĩra mũnjũrie ciũria tondũ niĩ ndirĩ haha cook stories. Ndirĩ haha ngwĩkĩre njaci, ndĩ haha ngwĩre kĩrĩa ũngĩka gũkũ, ndĩ haha ngwĩre ũrĩa site ihana, ndĩ haha ngwĩre nĩ kĩya kĩrĩkũ nyonire ũngĩcagũra, ndĩ haha ngwĩre jirani akĩte kĩararĩma kĩ, ndĩ haha ngwĩre nĩ kĩ ũngĩka na mũgũnda waku. Namba nĩ 0798 008 008 0798 008 na ũngĩkorwo hihi no wende kũrehwo rĩ, ũrehagwo rĩ? Any day, anytime. All right. Yes. Very good. Ndiye kana mũrakĩona karĩera ũrĩa kahanire wega. Tũkire kwĩna mbura, twaingĩra ngari, rĩu ici kwĩna riũa na tũraigua gũikara kũndũ gũkũ. Ma the breeze. Tondũ ka breeze kau rĩ. Tiga kũrwara nĩ ũhonaga. Nĩũrore homa na ũhonere ũko. Nĩ karĩera keho kega. But you see, you can also block the cow pepper. Na kama huyu venye block na meat. Let me tell you, it's so healthy to oxygen circulation ya gwake sawa. Nira flow. It's fresh. Yeni. Niko gweka ni kwenda kuingira gũkũ mũndũ wa Ngai. You don't need a lot of mathematics. You just need to make a decision. No menye niko turakwenderia. You have never been into Naivasha, but please listen. Turakũrehe thĩinĩ wa the heart of Naivasha. Harĩa ũngĩigua no wende gũikara rĩrĩa ũroka kũgũra Naivasha. Harĩa ũngĩigua no wende gũka gũikara gwaku nĩgetha ũcoke ũtwarwo nĩ ngari ũrũrio Lake Naivasha na ũrũrio Mount Longonot, the heart of Naivasha. Gatagatĩ ka Naivasha town, gatagatĩ ka iria, gatagatĩ ga kĩrĩma. Ta imagine twĩ gatagatĩ ka indo icio ciothe ithatũ. Na barabara mino igwa harĩa na barabara ĩno ya kũingĩra ndĩrĩ na rami no nĩ accessible nĩ ya maram. It is all weather. Ĩratũrehe nginya mũgũnda thĩinĩ. Gũkũ no ngĩũka kwĩtũkie kwĩna marurume. Kabisa. No ngari ĩ mũgũnda thĩinĩ. So meaning we are taking you into a place ũngĩrehe mũthũngũ waku tondũ maingĩ makĩrĩ na thũngũ. Na mũthũngũ eka mathabu akona we nĩ wecirĩtie. Kwanja wake ngoroba igĩrĩ kana ithatũ. Enjarĩ athimagĩra irio ũguo. Nĩ wakiona. Mũtumia wakwa nĩ aciragia. Nĩ ndona tarĩ mbeca arate Kenya no nĩ hakiri theri. Nĩ mũndũ ũrona haraihu. Rĩu mũndũ wa Ngai twarĩrie tũbangane. Tuanze biashara sawa sawa. Ndukaigwe na pressure tutiheaga andũ pressure. Wetamba wingĩrie kũgũrũ macio mangĩ tucirage baadaye. Sawa sawa? Yeah. God bless you so much. Hata ubarikiwe. Asante pia. See you later. Nawe kũingĩra gũkũ mũndũ wa Ngai make sure no waka structure haha. It will give you money. BNBs are doing well in Kenya. Yes. Ona no kuikira signboard yo harĩa bara uge ya BNBs. By the hakuna hapa. And you can even decide to cook for people. Yeah. Ũmũthĩ ũmĩkaga mĩingĩ ĩrĩa arakona gũkũ macinani. Tarĩu ndĩna mũrata wakwa wĩtagwo Ngeci wa Kariuki. Ngĩthiĩ Matu tũracemania nake athiĩte nĩ ona he mũkawa akoragwo akĩte na kũrĩa Matu. Aya. Oh yes, ũgĩthiĩ Masinga. Akona mũkawa kubwa huko. Na nĩ BNBs you have to book. Twacemania na mũthuri wake juzi agĩthiĩ gũtwara irio agana ndũ cia gũthiĩ kũruga. Aya. Yes. Wow. There are so many businesses you can do in Kenya. Citarabatara abnormalities cia gũtinda ũkĩgio nĩ andũ. Hapana. Very simple. Ukawake BNB no wake makete kinya swimming pool. Aya. You can do swimming pool here nikigwa kora wa nuthu kũngĩhotekeka. Wewe jipange hata ukituambia farodhi hiyo imebaki nichukue peke yangu. We will give you. Kabisa. Sawa sawa. God bless you so much. Bye bye. Bye.